Murori wa Kameme TV uranyamukire mwe kuma thoko ya Muthurwa guku mucii munene wa Nairobi, thoko ya nyanya. No undu wa mwanya na thoko eno ni ati andu aya othe urona guku maumite itura rimwe na maumite o county imwe, itura ria Itaga mwena wa Murang'a. No kiuria kinene ni hihi ni ki giki gicungiriria andu aya othe me guku makorwo makiuma itura rimwe na makakorwo makiruta wira umwe wa kwendia nyanya. Tareke twambe tuthie tuone hihi kana uhoro uyu ni wa ma, na nyambiririe na muthuri wi ha wi mwega tanjira kwa maritwa witagwo atia na umite ku? Njitagwo Samuel Ngonyi na nyumite itura ria Nyagacugu mwena wa Murang'a. Murang'a na ndeto ino ya ati guku andu ari ingi maumite Murang'a ni ama kana ni no ndeto tuiraiguire? Ni ma andu ingi maumite Murang'a na Kangima, no ni Murang'a yothe kuma Kangima guthii uguo Itaga, Gathera, Kaharo othe nio me guku. Ota thoko iria ingi ni hindi thuguri ya nyanya irathii na mbere, aguri kuma miena itiganite bururi-ini makiroka riua rikiratha kwigurira nyanya iria nyuguku. No itikia kanorege makiria ma gicunji kia 90 harĩ 100 kia endia othe ari urona guku maumite itura rimwe, kaunti imwe, na othe marutaga wira umwe wa kwendia nyanya. Gititagwo Wakunu, anyumite Maragwa Murang'a. Kirengiti. Yonande wa Murang'a. Itura ria Keno. Nyumite Murang'a. Kwa mwangi wa iria. Nyagacugu. Itagwo Alexander Maina, gwitu ni Murang'a. Makuyu. Hamale tomagwa jitagwo Manase, gwitu ni Murang'a. Murang'a. Tagwo Maragwa. Kuma turacemania na Mwangi na urio nake no wa kaunti ya Murang'a, na urio ratutariria uria we na mbeũ njithi angi mekorire guku kuma mwena wa Itaga Murang'a. No kugucania ke tuge no kugucania ndoka gicagi ngona ni urathukuma gakurio ucinagira ha Gutire wira ku wira wi guku, wira waku no kurithia turikiganira hothe kurithia na tumigunda no tunini tukiuga twararamie tuke Nairobi. Riu ni mathia ta families tondu andu aingi me ha mahana tari families ni manyitanite ni mundu na mundu wa nyina na wa tata Thutha kuria thina muno gicagi gioka thoko no ndamiambiriirio Gikomba. Mundu wa gwitire ucio mundu wanjitire no ndakorete buratha yakwa guku Amundu gwarego ni thina wake. niki mweko muri guku wakora uri ni arokire makiria moguo na banene ya endia ni arume na angenda kumenya hihi niki gitumite kwagi atumia guku gutire atumia na mehane matingikinya 3 no akirinyaga haha Ndakora ni taigana rimwe anake aria me guku atumia ni o matigagirwo kuno ni mathia kumarora o wiki na nĩ maotoria kwerirwo ũngĩkenda gũthiĩ na ihenya thiĩ we nyika, no ũngĩkenda gũthiĩ haraya thiĩ mũrĩ aingĩ, na kuoguo ona inyuĩ no mũnyitane na mũthondeke mawĩra, mwĩyandĩke na mwandĩkane, na mũico wa ũhoro mũkũrie kũu mumĩte. Na nĩ maotoria kwerirwo kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũgu, na ngwĩhoka nĩ wahota gũkorwo no ũkĩona atĩ aya maumĩte itura rĩmwe kaunti o ĩmwe na marutaga wĩra o ũmwe, kuona atĩ ũngĩyethera no ũkĩre na wĩkage kaũndũ ndũkarara wĩ mũhũtu. Andũ-inĩ a Kameme TV kuma thoko ya Muthurwa gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngetwo Jenga Wambui.